Caroline Wanjiru do swear by the Almighty God. Thutha wa kwamũrwo ta munini wa ngavana wa kaunti ya Nyeri, ũmũthĩ Caroline Wanjiru nĩ ekinyirie mbere ya Kamitii ya mbunge no iigiI wamurani kuria atarĩirie atĩ nĩ eharĩirie guikarira giturwa kĩa munini wa ngavana, akiuga arakinyanirie itua rĩake hatarĩ gũthingĩrĩrio na ũguo kwiranĩra kũruta wĩra na kĩo arĩ ta njĩra ya gũcokia guoko kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Is accountability. I think we all know of the very many audit queries that the Auditor General has had with this county, and which has helped to, position us where we are as the last out of the last in this county, and it presents an opportunity for us to build on our accountability. Mbere ya Kamitii ĩno ĩrĩa gũtongoretio nĩ Speaker John Kagucia, Karogo nĩ eranĩire gũthingatithia kũruta wĩra wake na wĩigĩrĩrĩki. Na kuo mwena wa Kirinyaga, igeria rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Muthakarũa kũhagũra ngavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ nĩrĩhũrĩtwo njeki thutha wa igoti rĩa Kĩrũgũya gwĩtĩkĩria riboti ya mwandĩkithia wa igoti rĩu ĩtuĩke wĩira wa kũhũthĩka cira-inĩ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ Karũa, akĩregana na ũhotani wa Waigũrũ. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ, mũcirithania Lucy Gitari nĩetĩkĩrĩtie riboti ĩno kũhũthĩka cira-inĩ ũyũ na kũria mwandĩkithia wa igoti amũkĩra riboti ĩyo rekodi-inĩ cia igoti. Kũngĩ nakuo igoti rĩa gũcokia cira riko nĩrĩteanĩirie cira ũrĩa ũrandĩkithĩtio nĩ ngavana wa Wajir Mohamed Abdi, akiuga mũcirithania wa igoti nene Alfred Mabea ndatuithanirie na kĩhoto cira ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ nĩ ngavana wa hau kabere, agĩkĩrĩra nganja ikĩro ciake cia gĩthomo. In my view, the first respondent failed to show that he had actually obtained the 2 degrees from Kampala University. The petitioners proved his case to the required standard. Na mũthia gĩcanjama kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie gĩturwa kĩa munini wa speaker wa mbunge ya kaunti ya Embu gĩtigũthiraga gĩatĩra. O nĩ thutha wa igoti gwĩtĩkĩria gĩturwa kĩu gĩetherwo mũndũ ũngĩ mathaa manini tu thutha wa watho o ta ũcio wa igoti kuga ũrĩa ũrarĩ gĩturwa-inĩ kĩu acokerio mathaga make. Tuna imani na the former deputy speaker Steve Simba. Na ilipofika jana tulishangaa kuona akija na court order ya kwamba aendelee kutuhudumia katika kile hicho chake cha DS. But as an assembly tumekataa, na ndio naona mheshimiwa Mushangi ameweza kwenda kotini na akaweza kupewa stay order kihalali kwa sababu yeye ndiye ambaye tulimchagua. Simba na geko no raregirwo ni MCAs mauga matikumwenda ni atige kuthie kuvenia goti. And actually tigaia ni ko MCA maina ngorombega kana mheshimiwa Mushangi na ngorombega, Simba no athitangwa na case teno na arusi nginya gitega kia runyenje ni undu wa kuvenia goti uria gutariguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.